Gutwa Mozwako. Kugwa Mozwako is to me is a very good contributor. Shida ni 2019. Yeah. Mararo na 2019. Na nidi yako hora 2019. Tadu both last year. Or last year 2019 fine agree. Tadu mwaka ole jigwete akere maita maigana ona. Kugwa modu taus kasudi I had the privilege ya gukoro de kudu gweto Kapsaret. Na ndeda diro kira kunagio na mwera maijimuro CDF irutete. Bese CDF irutete. Kugwa no tuge ground ona wathikiria rito rake ground ukaigwa ni araigwika na ndivoko modu ni mara magi na uskasudi ugakora ni arahota kuruta wira ground. Kugwa igiamba ko kiro kia gifata muno ona kondo kwaria buge make sure ni warutira andu wira kuria. Ningĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ watumirwo ũndũ ũrĩa watumirwo mũno mũnene mũno nĩ wa registration na mawatho tondũ mathondekagwo nĩ kĩũria kĩrĩa kĩho nĩ atĩ hihi andũ agwaku matirĩ maũndũ mendaga ũngĩ magweta mbunge tondũ I'm sure andũ agwaku no nginya makorwo he maũndũ magũtũmaga namo na gwĩkorwo nĩ magũtũmaga na maũndũ nĩ kĩĩ ũtamaragia kana ũneaga wakwa arie ndũrĩ wari tondũ nĩtũigua rĩngi andũ magĩkatirĩra makĩũria na gũkũbara ati niki thirikari ikite hekiro twitaga request for a statement buge tuigwa mundu akiri request the other day ne turaigura mundu gwitwo Kingara waruirwo akiri request statement ya urabia cia covid na maundu ta mauguo nukuguo gutijikorwo ati andu aku gutire undu mari makwira kana gutire matire bako nondu marenda umoririe kana mati mako na watho marenda kire tarundi ni ndiratumĩtwo njogu na ndĩrambire process hiyo hingora tweka kindu gitagwo twathondeka kindu gitagwo the Liquor Licensing Act heka demo twatigire ari very important itagwo buy and restaurants Kiambu na actually ngirora muhingurire wa counties iria ingi ni kuri kindu gitagwo buy and restaurant kira gitumite biashara ici coke kahora counties iria ingi ni tondu restaurants ciari na bar ciari cia combinedwo na igetikirio koguo mundu ni guka arie na hiya akunde kindu but in Kiambu gutire exist akadeyo and they approach me bajira atiri tandå andå acio othe nä aitå na nä o tå rå gamagä rä a na kä nä mekwenda ä yo include licensing ya Kiambu and I took up the initiative na nä ndarehire a legislative proposal ya kå include buy and restaurant na nä gå twarwo gwä speaker nä getha me approve ĩthiĩ pre-publication ĩũke ĩthiĩ public participation nä getha ũtuĩke watho tandå acio nĩ andũ akwa marokire marangora maranjĩra ũguo akĩona twa Kiambu taũni mararĩ andũ ta kaunti ng'ima the larger Kiambu and I'm sure my MCs nĩ megũ support tandũ it is important tandũ kũrĩa kũngĩ nĩ tuonete na tũgũgĩkĩra mawatho marĩa megũkĩguide kadeo ya irabu koguo ndũngĩkorwo andũ aku gũtirĩ ũndũ marĩ magũtũma ũnjigua mũndũ tarĩ waria to me there is a problem ondo njikoro kwaria na githwari buge ni gwetikirie iko ni githungu yukire hethina tandu andu akuno nginya makoro he undu mari makwira uthio mariririe kana mendaga watho muno cenjie okorwo tacio turaigua na kuria Rift Valley na ki okay kuu kwe mathira maingi muno mabebe na ki na nituonaga andu angi aku makiaria ndio kana ndio makineaga andu kana ni magigire kamiti makirikanira mathina ma Rift Valley bareneaga but I believe ni fati gukorwo gitwara maundu ma andu agwaku buge no kaiguika ukiaria Gatheti ĩno gĩtarĩria ondetwo ĩno roiga no mũmbunge wa Bahati nĩwe Kimani wa Ngũnjiri ũrĩa nake araikirio listi-inĩ ya worst performance kana andũ arĩa matarutaga wĩra thĩinĩ wa mbunge tondũ session ĩno arĩtie o maita merĩ nĩraugire riboti ĩno nĩ ya kĩũteti tũthũkĩrie marĩtwa kĩndũ gĩa bata nĩ ũrĩa andũ arĩa ndũgamĩrĩire thĩinĩ wa gĩcigo kĩa mbunge maranjĩciria niĩ nĩ ndutĩte wĩra ground na ground nĩ njega na ndarĩ namba 20 thĩinĩ wa bũrũri ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũhũthĩra CDF na rekondi yakwa nĩyo yaragia ici ingĩ nĩ nonsense nĩguo aroigire Kimani wa Ngũnjiri thutha wa kuoneka arĩ list-inĩ ya andũ arĩa mataragia thĩinĩ wa mbunge but ena point tondũ wa rĩrĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ ningĩ ũkorwo wĩ mũru mũno nĩ atĩ ũkorwo we nĩwe mwaria mũno mbunge na gwaku na ground gũtirĩ ndũ wonanagia gwaku nĩ kwaheire ukorwo na kĩrĩa gĩtũmaga ũtinde mbunge nĩ tondũ ground nĩ yaheire nĩkĩo gĩtũmaga ũtinde mbunge ũkĩaria koguo there has to be a balance in as much as nĩ ũkorwo ũkĩaria mbunge maũndũ ningĩ ndekene ground there has to be a balance kĩrĩa strike balance ya mbunge na macindani koguo ni gwĩciria ũguo Kimani wa Ngũnjiri arĩga is very important no korwo atĩ we wĩ voko nĩ ũtindaga ũkĩaria no ground gũtirĩ kĩndũ ũngĩonania okorwo hingo ũreka ũguo arĩa angĩ nĩ mathibitarĩ maraka arĩa angĩ mararingaringa kwa minister mũna one barabara aringaringa kwa waziri ũrĩa ũngĩ oneke maĩ nawe no mbunge so no nginya ũngĩgĩa na balance ya gũkorwo nĩ ũraria na gũkorwo nĩ ũra perform ground no harĩ ũndũ no nĩ niĩ Njogu wa Njoroge ndĩreciria na meciria makwa nĩ atĩ thutha wa kurora andu 19 kana best performance ndore thĩinĩ wa Senate ndore thĩinĩ wa mbunge andu a Central Kenya Mũgĩkũyũ gũtirĩ handũ aroka abunge aitũ at least tũngĩambona among top 10 tumone kana Senate top 10
Goria kimera giki uchunguzi urekagwo tondu gwiciria Mzalendo mathia makoya Hansard makarora contribution ya o mundu. Kimera giki nikio turaragia muno cia macani, niguo turaragia muno cia kahua, niguo turaragia muno cia iria, na haha niho tokorwo mundu angikorwo ni akuaga uritu andu a Central Kenya, haha niho angiragambite muno na niho rito riake ringiraumire. Ndurona ta hau twina gatithio hanini mundu wa Ngai. You know, debate, shigurato ku debate buge. Kuri andu maraga ku debate based on quality ya debate. Kuri andu mathikagiriria uria ari ange mara debate akona okira kwaria hihi githungu ni gikurehe gathina hanini kana kunyithania kwa ciugo no akorwo enda point. He mundu anjiraga ati wa buge ya kundu oro guku Mount Kenya MCA fulani athire in the last buge issue cia mbere athie ari na point yari na hiyo muno riu hari agithungu kerehire thina arigire metha akira speaker tareke tombe twarie kire turaiguithania ngwiro ria na kuga akibeheana na gikuyu nginya kingatwo nja ya bunge tondu ena point mu deliver wa point hiyo again githungu gitirahota kukarehe thina koguo ni kuri problem ya communication skills ni kuri hihi andu no average contributors taru no gwira mundu ta senator wa Kiambu I know he's a good contributor, he's a very good contributor no akorwo riri a contributor ga maundu mari very important no ni kuri andu angi maturaga na point of orders no point of orders kuri andu angi nao makoragwo ne debaters ega not undu aigire substantive ni gutura rizaga point of orders koguo wathi Hansard ni gukora ni aritie maundu maije na ni aritie maita maije no in essence ungirore ureigire hatiri na ni kuri andu average contributors okiria kirehe point na kimi deliver na kimi push na githie through koguo tutirona tugwite na tutirona twi hari iguru reke tuge we are doing a fair job. Yes. Haya, tweherere gatheti ya People Daily tuguthi kwi gatheti ya Daily Nation na ndeto ici twaritie nyingi makiria ni uhoro wigi cukuru icokie mbeca ni ndeto ria ikireirwo ritu no karatathi gakeri ni ngwenda tuhutio ndagika imwe na gagatatu ni uhoro wigi ubuthu munene makiria na uhoro wigi procurement thiini wa KEMSA ni kambuni ya thirikari iria iguraga dawa na kunengera kana kwenderia counties na kuratuika ati KEMSA neo iguraga dawa kuri health facilities ciothe cia Kenya riu ni murikitwo thutha wa audit irekirwo kuronekana ati kwina irregularities kana ungumania uria wahota gukorwo ukiiga hatari-ini uteithio wa makiria ma bilioni 100 kuringana na audit iria ikitwo kuma mweri wa 10 mwaka ucio rathirire ni kurendekana gukorwo kwina overhaul system overhaul yothe ya procurement system thiini wa KEMSA neo yagirirwo gukorwo iri mwari-ini wa mbere gukorwo ikirugamirira dawa thiini wa bururi wa Kenya riu neo iramurikwo ni ungumania especially uhoro wigi procurement wanaikonya kire tore jihe KEMSA for lack of a better word udoreji wa KEMSA ni ati KEMSA ni kufuthu, it's rotten for lack of a better word na juga KEMSA it is really unfortunate that kire gatumire KEMSA one muno yubwo nereho hamwe ndu akiri tuta economies of scale tondu tene thiftari cia single sourcing cia guraga dawa cio o korore Kiambu thiftari yakorwo ira procure dawa ciayo iika na koguo magethie kugura makoni marenderio goro so thirikari ikiona ni wega ati tungi combine all the health facilities in Kenya siguragirwo ni entity imwe tondu mekugura dawa icio cie nyingi then ni tukwenda kugura raithi so na tuhote gukorwo ni tura improve ohoro igi ugima wa mwiri but it's really unfortunate ati hingo ria dawa ile cia okorwo watho magatheti wega no kuona ati counties irenderio dawa at 77% above the market price handu ha dawa ithie thi ni kuhaica irahaica KEMSA maragura PPE kits substandard magasigura na thogora munene muno ukirite ora thiftari yo yenyewe ngigurira KEMSA ndirorire muthenya wa makigura mask ici approved ere ragurwo nukugurwo 1,000 na 400 ere ora supermarket ini a pack of 50 ukagura 1,000 na ciringi 400 which is now coming to close to 1,000 rathi kigwaga KEMSA ragura 4,000 kwina problem nene muno ya procurement not just in government but in some of these government entities ta KEMSA noregiro mundu gwetwo mutahu akaguya kiuga ati arathire ati ukorore wi kundu gwetwo afya house ati uraigata mundu ukamuhe leave abe athie rutha na ni okaga wira
okawira kia hinya we uria uigua andu makenagira ati tondu aheo rutha we okakia hinya tondu ni wekire arona ha okamu transfer akarega guthie tondu ni wekire onaga hau KEMSA iyo ni problem ira ikuo the entire procurement department yagirwo ni ku disband yothe ya bethie na tucoke tu revisit okorwo wathoma gatheti wega ni ukuona atiriri ati irorete kuhara KEMSA you imagine besa iria yonaga kuma gwe counties besa iria rutaga na counties ne make arrange ona higura kwena thina wa besa counties make arrangement jaga muno na kindu ta KEMSA I remember taigo kia buto igagati twambe turi he dawa iria maratuhete last time makirehe ije turi he isiru turahetwo itaga kwage na arrangement jaga but you see they are not running down our facilities watu ikagati kia bugo tire dawa na region problem challenge ni KEMSA na igura turagura dawa goro I would rather tugetikirie mathibitari ya mekaga oko ni Kiambu county again na entity yayo na procurement department yayo ya kuguraga dawa ciayo niguka cia be cheaper than uria turekwo ni KEMSA otherwise near to me adocio ruo na maguo ko maria nyite twaguo no gotukereria horo andu methini no cokeririkana turari horo wa dawa cia kurigita andu mahinda ta mari tuguo kits cia hingoro ya covid oko ni I mean it's really sad ni mahitia manene muno na njuge ona tiga kunyitwo na gutwarwo thiini kugwatwo ni kirumi ni mundu wothe njukorwo rite mbeca ta icio aya ndio kana ni kurikia turathie kurikia nigetha turikie na rugano ruru rwi karatathi-ini gakana gatheti ya page 9 gatheti ya Daily Nation uhoro wegie kuiga Deputy President William Ruto keheri-ini riu uronekana ni uhoro muriku kiria kiambiriirie ari mukana uhoro-ini wegie guthiururuka kuria athiururukaga thiini wa bururi wa Kenya kuratuika riu ni gikurite na gugatuika ni eheretio thirikari-ini sorry kiumia giki President Uhuru Muigai wa Kenyatta arari na meeting ya nenda cia computer na cabinet secretaries na principal secretaries na chief administrative secretaries haria mushamanio ucio deputy president darariho uyu urari mushamanio wa bata makiria deputy president ndangiragire kuuthie tokoro ni gwitwo atetirwo no State House no icokie kiuria kiu niguo Emmanuel Tala mwaria wa wabici ya DP aroigire. Meanwhile, State House niroigira ati Dr. Ruto ndetirwo mucamanio-ini ucio tondu wari wa kamiti iria itagwo National Development Implementation and Communication Cabinet Committee NDICCC uria tongoragio ni kamiti iria tongoragio ni Fred Matiang'i. Kamiti ino icemanagia o Tuesday na kahinda-ini gaka president akiuga niwe ukumariria uhoro-ini wigie kwaririria kioneki giake niguo Kazedena araririe na aroiga ati haria cabinet iguikara president na DP no ni maikaraga hamwe no ndeto eno ni iraririo ni atongoria matiganite aria Kipchumba Murkomen aroiga ati atire thiri president ni ararwa na deputy wake na bara eno ni nene na arauga thutha wa bara eno president Kenyatta riu ni atuikite niwe president na niwe deputy president ona ninge akafuta andu aria ahakue a deputy president. Gatheti ino neroga nginya mucemanio wa ugitiri wa bururi uria deputy akoragwo ari mumemba ndetagwo kahinda-ini gaka no Kazendena ndanenda kwaria uhoro ucio. Isolation ti ya COVID-19 ya thirikari wabere ni undu utangihithika riu ati kwina differences between president na deputy wake ucio ni undu wiho ohoro wa kana etagwo micemanio kana etagwo micemanio ucio ni tutangihota kumenya as it is right now tondu mucemanio ucio president erathite wa mbere tongoragio ni mundu etagwo Matiang'i though kiria kiratuma riu kureho na disparity icio ni tondu in as much as Matiang'i no tongoragia mucemanio ucio nduthiagwo ni CAS na nduthiagwo ni andu megwituma PSs koguo composition ya TCS na marokite na mundu gwitwo PSs na marokite na cabinet secretaries aracoka president agoka via video link kana via kindu tugwita Microsoft Teams na deputy president yakagaho ni haronekire ta he nondu but the truth is ni hena differences between president na deputy president na ni kuroneka ni araisoretwo na towe kwa isoretwo ona andu aria me mwena wake ni maraisoretwo but reke gwira ndu mwenjogu ni njitikitie ni ati no mumweherie maundu-ini no mumweherie maofici-ini no mumweherie mawira-ini kiuria ni kana ni mukumweheria ngoro-ini cia andu tondu ni ndikura macinani na no ngwire ngoro-ini cia andu ni ihete deputy president wa bururi uyu gitio na ni cimwendete na ni cikenagio niwe uria atiaga president
koguo aria marathi makimwelinitaga na makimutwaraga mwena uria ungi nio marathi makiluzaga we ni guthia arathi akiginaga koguo no mamweherie maundu-ini mamweherie functions-ini mamweherie maundu maria mangi mothe no ngoro-ini cia andu matingihota kumweheria koguo ndu ringi ha president atiriri twa mathurire ona joint ticket tukimenyaga ati ni mundu gwitwo president Uhuru Muigai wa Kenyatta na mundu gwitwo Ruto na tukiaria maundu twaritie ona kuria thutha na tukirehana ngwataniro ino injaga ngwataniro yathukire hingo ya handshake hingo twetikirie turehe andu na jogu ngire undu umwe ndiro turonire bunge and it is quite evident na tutige kuhithana haha tukirwira ite cia bunge na ni turonire nginya ODM makienda kurehe bara ni turonire Junet Mohamed magitindana mundu gwitwo Kimunya ofisi yake oro ite cia bunge Kameme ria twarekete injirie mutwe riu ni injiritie mwiri na undu uria ungi gucoka ike ni kwamburania nyumba tondu twamiheire space na tukireka yuke kahora riu Kameme ni nyinjiru na Kameme uria ikite riu ni guti cover ni tuonire mundu okite gucera tukimuhe space tukiamuge ya kuria tukimuhe akuraririra tugicoka guikaranga riu no ugakiria gikurugwo na kiria gitekurugwo ni kigikurio no guikara ha no gukoma ha maundu mau mekuo na ni mareyonania koguo no mamweherie maundu-ini na mamweherie maofici-ini no meke maundu maria mangi mothe kiuria ni kana ni mekumweheria ngoro-ini cia andu it is going to be difficult uguo ni gwendeciria njogu na ohoro wigie arunake kuroneka ta makirite onao uhoro-ini wigie bitika ici ciothe ikoretwo iri ho ukiririkana marari vocal na njira nene makiria hingo ya uri mundu ni ndakomba gwetha thayu hingo taramenya kurathie at time silence ni njega na ngwiraga atiriri njogu ona atetia yangi aiji urona makirite marakire ni undu wa gwetha thayu marakire ni tondu ndurenda hihi constituency yaku project ne kijo ndurenda hihi kuyoka ku inspector project ukahimiritwo ndurenda hihi wondeketa wi mwena uria muno no muthenya uria firiji kahuhwo ngoro cia andu aingĩ nĩ ikamenyeka mwena uria iri tondu thaa ici nĩ maundu ukona nĩ kurakinya no ukona haha nĩ ũgũkunywo wakimenya ukiambia ugikire na maandu makihorera uguo no hingo ria firiji kahuhwo andu nĩ makaria uria meciragia na nĩ makaruta meciria mao na ngoro cia andu aingĩ nĩ ikamenyekana harĩa iri ndĩrona ta maundu mangĩkorwo magarũrũkĩte ngĩkahuhwo tondu kuri andu marauga ground ni rathi icenjetie ni ground kuri ni ndathi icenjetie irathi kwanje twikite bitait ungijuma tondu ndikire kura macira ina ndagithikiria ngakigua good haya laki tukinyia hau bwana Ikonya gucoke kuri we nigetha ukiugia horo njuge njogu ni ngerete ni tukiraga muno ni undu wa Kameme TV na ni muthiite muno kura macirani ni muraiguika muno na kuri andu maranjira ngũgeithie mundu witagwo Ngũgwa kuria Githũngũri wakiri witagwo Beni witagwo Airita no ciothe na raina ciothe makinjira ngũgeithie njuge undu uria wina bata muno ni twita ruriri na ni hau niho ngwenda gucoka njogu tondu ni tukwiriirie mahinda meko maritu muno tukwiriirie ituika turabatara tugie na andu megucokanĩria ruriri na njokere ringi twehoka ateti macokanirie Gikuyu twehoka ateti macokanirie ruriri I am sure they will not do that leke atongoria makanitha atongoria atumia atongoria youth atongoria andu aria living with disabilities andu acio the matari na political affiliation moke maikare thi mamenye kihonia kia ruriri nora tuguthi na mbere ateti makorwo mekwirwo ni andu aya uria megwika no ti ateti moke mere andu aya kuria mekurora tondu tukoretwo na miaka mingi muno ateti goka dictator andu maundu kuria mekugera na twina andu ingi muno nginya mawakiri maria mathomu tacio ndia kwira Beni a ruriri manjicokanire na mena kihonia matiri na political interest na matirahoya mundu mbeca cia gwika uguo koguo reke twetikire turehwo hamwe ni andu as opposed to uria tuturaga ati thiri tudictate maundu andu akia bundu mere ni mwendete kuria Kiambu town turathi na mbere kuruta wira mwega njogu kuria ni turakama bypass maragena kuria kuma thutha wa Catholic kuthie kuria KKI contractors mesa itikura thindi guo kwena bara turatura area main na contract ku next week ndirakwirie niraheani wele so kuria Kiambu bitaguo ni turatwara project ya kilomita 5 via kindo itaga MTF ni turaruta wira mwega na ndiamenya ona kawaida no guthondekwo ndina Movia ni ugaga uguo kuria gici Movia ni join atindikite maundu muno ni ndiramenya kuma hari uguo kawaida guikuruka uguo guthii na kuria kiharo ni haria kirora mina ni approved ni ndiramenya ku guothe maundu ni meguthii mathiite wega koguo tuyumiririe na ni ndiramenya riu bunge yake Kiambu iroka hamwe ni turathi tunyitanite uguo ni tukurutira andu wira na approve yo ndikai gucenjia ati gutwike mbeca icio gutwara ni kirora ni andu acio ni makaite ihinda iraihu na ni mekwenda kuigua rugari wa thirikari ya county. Thank you so much. But thank you muno mundu gwitwo Mheshimiwa Ikonya ni undu wa gukaga na tukaririria maundu na kurora uria bururi wikarite. Asante sana, God bless you.
wacoka kuria Kiambu Linus wa Elite Mena Ben na wakiri Ben Musyoka acio othe umageithie muno na ikari othe a Kiambu. Thank you so much. God bless. Haya Wangeci wa Kariuki niwe uracokereria no kainda-ini gaka ndureke tuone riera ataramu maroiga rigukorwo rihana atia.